Hede ya kigomano kia mwaka wa 2009 gya guthurima mitaratara ya ucenjia wa rĩera COP15 mucini wa Copenhagen bũrũri-inĩ wa Denmark. Mabũrũri ma ruraya marĩa gĩcunjĩ kĩnene maria mathiu na mbere nĩ magĩire na kĩrĩko na Africa gĩa kũrekereria bajeti ya kũhĩtana na ucenjia wa rĩera. No kuma mwaka-inĩ wa 2020 rĩrĩa bajeti ĩno ya mũigana wa tiririoni 12.9 yarĩrekererio, mĩaka ĩna thutha ũcio kĩranĩro gĩkĩ gĩtirĩ kĩahinga, ũndũ ũrĩa mũtongoria wa AZIMIO Raila ODINGA komithĩtie kĩũngano-inĩ kĩrĩa kĩrehire hamwe mamĩnĩsta ana bũrũri-inĩ na mabarũthi ya ũcenjia wa rĩera kuma mabũrũri 22. Yet the offenders themselves keep on using language. They come and use nice language, but that's all it is. The resolutions are passed, they just ignore. So we need to find a way of forcing implementation of resolutions which are passed. I've already had several resolutions. What is needed now is call to action, complete implementation of the resolutions we have agreed, and I'm sure there will be serious resolutions here in terms of funding, in terms of the approach, in terms of the attitude. We must push our partners to open the pass. We're determined to ensure success of the event in Baku. We're looking forward to discussion on ambitious plans, however backed up by enabling action. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa maingĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ wa marĩa magũmĩirwo nĩ gũthũka kwa rĩera. Kwa mũhiano mwaraho wa gatagatĩ ka mweri wa gatatũ nginyagia gatano mwaka ũyũ, kũrĩa andũ 300 merĩkanĩte nĩ makuire gwata kĩmera kĩa wagi wa mbura kĩrĩa kĩahutirie bũrũri na njĩra nene. Because of the failure to translate the promises into reality, Africa as a continent still has challenges with access to some of the climate finance sources, such as the Green Climate Fund, Global Environment Facility, Least Development Countries Fund, Adaptation Fund, Climate Investment Funds, as well as the bilateral and multilateral development partners, which are all well-established avenues for accessing climate finance. Kenya has established the FLOCA program that seeks to build climate resilience of communities within the 47 counties of Kenya. Actually, we received funding which we have already disbursed to the counties to implement various activities that are supposed to help in mitigating on climate change. I want to assure you that I will take the route of the late John Michuki. I will clean Nairobi River Commission. I will take the route of Wangari Maathai in saving Karura Forest today, that you will enjoy. So the 141 industry players and many people who we have done through traceability and who are polluting the rivers, Nairobi rivers, you better think twice. There's a new sheriff in town. ODINGA ũrĩa ũrahĩtahĩtana na gĩturwa gĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanja ũrũmwe wa mabũrũri ma Africa arauga egũthingata mabũrũri maya marekererie mbeca ici amu ũthuthuria wa World Bank ũronania Kenya kwa mũhiano no ĩte gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana kĩa GDP gũkinyĩria mwaka wa 2025 mĩtaratara ĩtangĩgathĩkwo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.